Icera rĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kauntĩ-inĩ ya Turkana nĩ rĩthire na mbere thengia ya mũcemanio wake kũharaganio mũthenya wa ira mwena wa Katiria. Hamwe na gũkĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ ungumania ũrĩa ĩcukĩirwo ũhoro wa maguta marĩa mwarĩ mwena wa Ngamia 1 gũkũ Turkana nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matenderirio mĩcemanio-inĩ ya ũmũthĩ. Ulisema gharama ya maisha itapunguka. Imepunguka hapa kwenu? Imepanda. Ulisema kilomita 10,000 ya lami. Mmeona hiyo lami? Mmeona hiyo lami? Kwa hivyo ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Kauntĩ-inĩ ya Busia, Aruna A. Raila ngwatanĩro-inĩ ya NASA matongoretio nĩ Moses Wetangula nao nĩkuo makwambĩte hema gũtheremia ngumo ya ngwatanĩro ya NASA. Kama hujashika kadi ya kura, tafadhali, umuhimu wa leo ni kukuomba hizi siku mbili zimebaki, leo na kesho, uende uchukua kadi ya kura, uwe tayari kupigia Weta na wale wengine wote wenye nia njema tubadilishe nchi yetu. Atogoria aya ni manyororetie gũkĩa mũthenya wa ira kũrĩa Nyanakaira haraganirie mũcemanio wa Raila mwena wa Turkana. Marenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaiserry atigĩrĩre ũthuthuria igũrũ rĩa gĩko gĩkĩ nĩwekĩka nĩguo gũkinyĩra arĩa marabangĩte ũhoro ũyũ. Mnaona jana Raila Amolo Odinga alikuwa kule Turkana, alafu wakaweka furugu, wakapiga risasi, hawataki watu wakwenda mkutano. Sisi tunataka kuwaonya serikali ya Jubilee. Tunaambia Minister for Internal Security Mheshimiwa Nkaiserry, wale watu walifyatua risasi huyo mbunge mwenye alihusika, tunaomba akamatwe mara moja. Na kimutogolia wa amani Musalia Mudavadi akohujagia shege gwatanĩro ĩno ya NASA kauntĩ-inĩ ya Kilifi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, retwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.